Mweri ũmwe thutha wa mbunge ya bũrũri kũhetũkia rĩendekithia rĩa kũgathĩka watho-inĩ igĩna ithatũ cia mbunge na maseneta, wakiri Paul Mwangi nĩ athiĩte igoti-inĩ kũregana na ikinya rĩrĩ. Nĩguo tũtirauga atĩ katiba ndĩngĩcenjio, na tũrauga katiba ndĩngĩcenjio gwĩtĩkĩrio guo, no nĩ kuga atĩrĩrĩ no ĩcenjio, no maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũtwarwo ningĩ namo matwarwo ground nĩgetha andũ metĩkĩre na rũtha rwa mũico nĩ rwa andũ. Rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩatwarĩtwo mbunge-inĩ nĩ mũmbunge wa Rarieda Otiende Omolo na mũrunawe wa Ainamoi Samuel Chepkonga, na rĩahetũkirio nĩ kĩhĩri kĩa ambunge na nĩ rĩa gũtua watho igĩna ithatũ cia ũkũria wa matũra, arĩcio NGCDF, kĩgĩna kĩa GAF kĩrĩa gĩkoragwo rungu rwa mũmbunge mũtumia wa kaunti, na SOF, kĩgĩna kĩrĩa kĩratanywo kĩrĩkoragwo rungu rwa seneta, arĩ gĩa kũmũhotithia kũnyabara mũtwarithĩrie wa maũndũ kaunti-inĩ. Ambunge nĩ magũragwo na rĩmwe nĩ mendaga, koguo kũrĩ maũndũ makoniĩ mũingĩ matangĩtigagĩrwo hingo ciothe gũtuĩka atĩ nĩo maragitĩra mũingĩ. Na ũkiuga maũndũ marĩa mena ũritũ thĩinĩ wa katiba kũngiuga nĩ magũcenjio, ambunge marĩkia kũhetũkia no mũhaka macoke harĩ andũ, na andũ no mũhaka metĩkĩre na metĩkanĩrie nao. Wakiri Paul Mwangi atarĩirie atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho rĩrĩ itari-inĩ rĩa mendekithia marĩa kũringana na gatiba marĩ na ũritũ ũũ atĩ matingĩtigĩrwo ambunge oiki kũmatua watho. Ningĩ akiuga ona gũtuĩka mawoni ma mũingĩ nĩ monganĩtio mbere ya ndereti ya rĩendekithia rĩrĩ gũtemanio mbunge-inĩ, kura ya mũingĩ no ĩrabatarĩka mbere ya rĩendekithia rĩrĩ gũkindĩrwo ta watho. Referendum ĩkoragwo ĩgĩtia rũtha, ĩkauga atĩ kũngĩkwo referendum andũ mangĩrega nĩ kuga ũcio ti watho. No ũngĩka participation ona andũ marege no ũthiĩ na mbere no ũhetũkie watho, na watho ũcio ũkorwo nĩ mũkinyanĩru. No ĩngĩregwo referendum nĩ kuga ndũnatuĩka watho. Ithoma-inĩ rĩa mbere rĩendekithia rĩrĩ rĩahetũkirio nĩ ambunge 308 na ithoma-inĩ rĩa kerĩ rĩkĩhetũkio nĩ ambunge 298 na rĩu kĩrĩa kĩretereirwo nĩ president gwĩkĩra kĩrore rĩendekithia rĩrĩ gũtuĩka watho. No tũkorwo twĩna maũndũ maingĩ niĩ na Honorable Raila Odinga tũngĩkorwo tũkĩiguana harĩ moni maitũ thĩinĩ wa katiba, no ti kuga hingo ciothe maũndũ marĩa ndĩreka nĩ maũndũ make, ona ni harĩ niĩ ndĩna maũndũ marĩa makwa njĩkaga. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.